Asia. Aria kore akirinya gakaunti. Tokona tamana mwega wangu koninira matena mabesa na mamesiria niende kichwa ngumu. Kodora kuna naone ateniende chui hore derembiria deliciode tumagogo nitaki. Naina isiaku na toko dikwenda ne umoka ni ole orenda tiga kore rurembe. Naina isiaku na toko dikwenda ne umoka ni ole orenda kaende kaende sana. Tatiga Asio matindaga makiurireria uria ndathire wamona mere atiri ndire okuo no ndira etio ni makwa ona we etio ni maku Maina tubros wewe edia suma fiu na ke Chris wa Quechcap edia kiriendagia o mundu ahetio ni make kana atia sami wats kuri andu moigaga nenda thirire yange makoiga nenda suirie kiria ndire okuo no ndira hetio ni makwa ona we hetio ni maku wewe akujuria imaina wa yangire-inire ni ari mundu emuria wamenya utadu ene ndatwikire mbise kwevera twana woguo tigana gutindo kinjuririria ndire okuo no ndira enjio ni makwa ona we enjio ni maku wane Lucy waithira kana mutu wa matu ekana kutoka bi Johnson matikia gone maundu maya natwikire mbise wevera twana uguo tigana gutindo kinjuririria ndire okuo no ndira etio ni makwa ona we etio ni maku ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Makitojo Msafiri Uhikiwa uria unigire nitwendanire etoria wekaga riria warakara uhikiwa uria unigire nitwendanire ukojerete kuroragire ayo toya rume etonga nguru mationaga nirurie Inoros finest DJ Makitojo Msafiri.
Nemo Gidwa Inoro FM, Inoro TV, karibuni sana. Wewe. Etako Jose Katumbi de. Wale wawe kuyate. Ukikataliwa unaitikia wewe. Etako Johnny Jage. Wewe. Nemo Gidwa Inoro TV, Inoro FM. Karibuni sana. Sana. Rafael Madai. Wewe. Osio no. Joy dage hota. Oka. Tuende. Aya. No me digas.
Barabara njema, radhiani twende. Moto sana. Wewe twende sana. Honey. Honey. Wewe. Nakupenda. Nikuivyuria kwivyuria na mutukani mwaki wa DJ Mac George Msaperi. Inoro's finest, DJ Mac George Msaperi. Moja ya mwisho Mac George. Shika di. Wait. Mother nindiraria Mac George. Joy gakiri atiriri. Abia gwite ya ni agona ninogete ni wira. Ndamera riu ndireke ngikwire. Uthiri undu. Kurego guo. Dani. Ronyina ni co-host wako. Kabisa. Ndokeni introduce. Muthikiriria na mwiroreri wa Inoro TV na Inoro FM. Ndani ya nyumba thaisi gutiri mundu ungi thi ino urauga thaisi. The popular one and only Gikonyore Jonato wewe. Ugiriria ina inywe. Riu jitariri. Jita mundu kurihite. Arafu riu mahurire makofi wega. Tutue riu mwacima mujaniona itiguo. Mutue mutinanyona. Haya, jitaringi. Aya mwiroreri na muthikiriria Inoro FM na Inoro TV. Thaisi ni mathaa maria makuintroduce the one and only Jonato Gikonyore wewe. Eni wewe. Wagwan, all right. Karibu sana mwereri wa Mugithi live. Umuthi umenya wa mwanya muno. Umuthi ndoka ndina Mac George tondu Joy katikuhota guka umuthi nyanyirekanire nyathire so turikorwo twi nawe ndarikia mwigangaro ngoka Mugithi na kambuni ni ndihite mbeca nyingi muno mbeca cia India riu ndirerirwo Bank of India itagwo Bank of India Boy riu ni ndirehaga mwigangaro gacoka ngarehe Mugithi riu ndirerirwo ndirehagwo ndikana milioni imwe ndiraigua wega so nyine ndirikoragwo ndi haho Mac George koguo riu umenyere riu nini ni your co-host ni riu rutaga cia maitho asa rutaga cia maitho karibu sana muredi wa Mugithi live kuri umenya wa muthi itanamba gukorwo ngigwita mwini wa mbere ndina special act
ndina muini athaithite muno na mbere ya hau ngoda gwita our band ukaibandi yako haha uguo DJ tweke muziki band mageuka haha uguo eni oka ikirai oka eni matumbo kwendo ni mbuyu takagwatira eni salia muthenya ukengunie oka salia muthenya ukengunie ye ukegwa kwa nie tikaya mba eni itimaya kwa ne rohagia mundu igwe muria tandagea kwa ngorofa salia and muthenya 1 2 3 Tuesday. Thank you so much DJ Macgeorge. So na wakiona umuthi gukorwo ni ndra host ginya jaba yako ya keyboard ni kuona jemo no murike kanda ya keyboard wone ena hairstyle jero ahana ina nathi nyaracenjirie hairstyle na umuthi gukorwo ngimuhingurira show ndina artist akoretwo agithaitha akanjira nipe platform jona tunyitirira jona tundeithia niguo na nikamwira atiriri tondu mwigangaro ndie kurehe ri reke ngurehe show ya mugithi tondu ngumenyaga umuthi Joy ndari kuo ri umuthi Joy ndari kuo ndari kuo ni ndirauga ri band twende kazi karibu sana our first artist only upcoming artist arite thina actually no ucio actually wandarite thina no ucio thina niguo umurite no uyu karibu sana msanii wetu wa kwanza uyu uri hana ri we oka tukuone kama ini oka please na ugoka koina kamera yako igukorwo ino na please don't be nervous it is I know odo ne kona first time so woka haha uguo confidence ni otororaga mwini witu band twende kazi oka karibu sana mwimbaji wetu wa kwanza upcoming artist all the way from Gatundu Yafundi wakire akaitari kwa gikuhari akiwarenda kumiongerera mwachanero agethie nayo akimithogotha kethindukani mwisho na kabonge gikarite onayo ndiowekana ni uri gwateithia mundu na kiratu kia namba 10 acokia kiri na 14 uguo noguo ndaiguire woya rĩndĩ tarĩ yaku ũkĩmĩthogotha nginya rĩndĩ kĩega we wathogotheire rĩndio yakwa wĩtwĩte bundi ũgĩthogotha nginya mekĩaga nĩ kahinya ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya hihi wethogeithio misi wethondire na kona ĩkĩnyita cici ĩno nginya ũgĩthie misi yendire agĩagĩagĩagĩagĩa na kona Nindoi ingiagurite kigombe ndikĩigage gwakwa na hwainĩ ngakama kamacaria kĩnjũria toĩ kaĩ ũtarĩ mũgĩ mũici no mũici angĩkire twĩte betinari ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wateithia mũndũ na kĩroto kĩa namba 10 gacokia kĩrĩ-inĩ 14 ũguo noguo ndaiguire guoya rĩndĩ tarĩ yaku ũkĩmĩthogotha nginya rĩndĩ kĩaga ndio yakwa wĩtĩte bundi ũgĩtho agakwĩra wekainĩ no kũrĩne 1 2 3 gamata okay amacaria ndarĩ kuo amacaria ndarenda wĩra wama nĩkĩ ũrenda mũthuri nyona ngũkĩte oku atĩ ũyũ akaumia mũcene mwĩgangaro ati wamacaria ndarĩ kuo akugeria niĩ nginya ingĩ gũkũ no njũke nginya itekũigua wega mwĩrĩ atĩrĩrĩ anataka kunishow acha Joy nilikuwa nakuja ukite kuhoya kamweke Joy kamweke kando nyonire wathi makeup tukange nyitia ndoge ni gongona riako igongona
Haya. No igongona manja. Ukitohoire tukuhe kamweke. Na kamweke ti kangi ni thaa 4 na ndagika 58 kamweke turenda gukuhe witikie cwiro ni nene. Kamera ni no. No obe ugeithia andu akonyu na cibo wanyu. Kamera yakwa ni riku? Ino. Ndaigua ngimakai. Thank you. Aya, ngenda kugeithia mwiroreri wa Mugithi live. Ni njitagwo Jonato Gikonyore, tukoragwo nawe Mwigangaro. Na muthenya wa umuthi ndoka na gitio kinene muno ndinyihitie kuri Joy wa Macharia na DJ Mark George. We nyihitie cokera ringi. Ndoka guku guo ndinyihitie na gitio kia Joy wa Macharia na DJ Mark George hamwe na kambuni ino itu ya Royal Media. Tondu cwino ni nene ongerera hau. Tondu cwino ni nene. Ongerera wega. Tondu cwino ni nene. Ni ukuinuka muthuri. Tondu cwino ni nene. Anira wega. Tondu cwino ni nene. Cokera ringi wanira wega. Tondu ate rehe microphone winuke. Tondu cwino ni nene. Ni uri ukamwigakaro. Tondu cwino ni nene. Ndina igongona rinene muno hari uguo Sports View Kasarani Hotel. Tondu cwino ni nene nekirite Mwigangaro cokera ringi hau. Tuthie. Matwe toro. Tondu cwino ni nene. Tondu cwino ni nene pio. Tondu na ngoma ndendete cwino ni njega pio. Mwenda hutwo. So cwino ni nene pio. Nikio ndronire njuke guku uguo. Ndina show nene muno iretwo Gikonyore Experience ni monete gitangatho hau uguo TV-ini. Inoro FM hamwe na Inoro TV ngamunyita geni muno Gikonyore Experience igakorwo i show yakwa ya character etagwo Gikonyore uria winaga atiatia mundu. Next Friday ni agoka nigetha korwo kimu surprise in a better way, na kuingira ni ciringi 1,500 hari regular, na yo VIP ni ciringi 2,500. Ndimumenyithie tugakorwo twina aini aingi muno matongoretio ni my sister haha uguo Joy wa Macharia na korekwo no ari fataro uyu ni ugoka DJ Mark George of course. Nani mwingine wewe? Akore haria DJ tugakorwo twina DJ Dibul, tugakorwo na Kajay Salim, tugakorwo twina Joyce wa mama, tugakorwo na mundu ugwitwo Nyawira Siren, na mwagocio wothe ni haria Sports View Kasarani Hotel. Gates open at 5 no shwe kaberia themwe mpaka che. Kwa hivyo tafadhali karibuni sana muonyitirire. Ukienda kuriha ticket uragura kuri star 487 star 25 hash star 487 star 25 hash kana uthie haria uguo viewticket.com. Iyo ni yago kugwitwo Royal Media Services, viewticket.com, ukorwo kigura ticket yaku. Joy riu Sports View iko Sports View Kasarani Kasarani. Oh, Kasarani haria Isipe kana haria ikwete wingirire kaukadi. Nice. Na riu Joy no ni ndira host show ne tondu Royal Media Services ni kambuni nene. Atire niwe wicu ire akwa no ngwingate. Utagike host we na tari Sadu. Clocks. You're hosting with clocks. Niko kana ndaguteithia. Haya, mwini wa mbere toro ndonge host we na clocks. Ni ndire ndoka itari na plan B. Gutire plan B. Ndenda we ndagika ici. Urutete ku. Ndagika ici. Atire nico yakwa ndirahoya ndagika. Ni ugatirire. Uga Jonato ni munene. Erigo yani. Uga Jonato ni munene. Kora ndagika ta 2 uguo. Ore hau. No joina tuticaga Mark George. Ona. Aya koguo kiririkana wega muno mwirori wa Inoro TV Mwigangaro. Angikorwo ni ukoragwo ukirorera tabarira ya Mugithi na rimwe ndukoragwo wi mucii, ririkana no thimu yaku ikora huthira Android na uthie thiini wa kindu gigwitwo Play Store, o download Citizen Digital, kana uthie mwena wa App Store ikora huthira iPhone, o download Citizen Digital nigetha hindi ciothe no ukorwo ukirorera tabarira ino ya Mugithi show. Ini no kumenya wega muno tu Facebook live no thi haria ni mwena wa Inoro FM live haria Facebook live. Yes. Na tu live on at YouTube on YouTube Inoro FM Inoro TV tu mwena wa YouTube. Na umuthe ngumutwara wega muno ni ndimureheire aini aige Diego Riona ingikora ndiregetha ino ngumika nginya turikia no tabarira. Goda ku.
kamera torota nyawe Goda kulia. Rota toni ora tore kama gagaro. See how washroom. See how washroom. Auntie. Thank you so much murori wa Inoro TV na Inoro FM ratuthikirie gwaku mucie turi akenu muno na tugacokia ngatho cia mwanya muno makiria ni undu wa gukorwo twiroreire kuri mwena wa Facebook live turi thiini wa Inoro FM na kuri mwena wa YouTube turi thiini wa Inoro TV na no twirorere thiini wa View sasa. Yes. Now by the way kirikani tugathii support mundu gwitwo Gikonyore kura Sport View muthenya wa Saturday no egiukite ya tariki 5 no wakitairirio wega na tuguthii na betu gutagiriria but in the meantime ndiramenyithio mundu gwitwo ni Facebook maigirite monerethi mwana iratu maruga atia maruga atia nduma na iratu tawa hizo Crocs unajifanyaga aje ati kwani wewe unakujaga na duka ya viatu studio ati Joy hiyo luku bana kwani inakaje hiyo na huko piga belt igwa kuegetha agayiro musi oyinyete gai ndi menyerete maundu tama producer ajeria no ginya ndero mie musi ali si maundu mari akanyonia asikia badito odagikemwe tu kaundu megutuhaririirie na no urungero ingikoro ingiaga kumahekanya kau nigetha ndehe mundu gwitwo Gororo the daughter ayeya. Na kwa nini tunafanana by the way? Okay, goja. Bado msicheze. Tauma stage. Mnasikia Kikuyu? Dikwenda mumenyera na mundu itago Nelly. Uko natuwekea kwa archive tuko natuwekea. Last Friday, gekira pink. Ne pink. Desire tumundu tutikomenya. Pink na black. Can you imagine? Tugiuka nayo. Ndakireta pink igoro. Na black hithi. Umuthi dasema uguo. Oguo ndirasema ni tu hatu homa homete tuthite gucenjia ndakarite ngai ni ndiraigua nikikuja na kisema nimevaa vitu zimenye nimevaa mimi siasi shine umekira ki ni dakirigo jeans niguo njira andu agwitwo atene ni nyumana ona sofire ari aroirwo arakirigo atiri kai lakini imechanuliwa imechanuliwa aiko na vifugo mingi hii hata hatuwezi zungumzia ina ime fuliwa yakwa ni kieru neke je modo mole kaskati yakwa ni zeru gai ona karata thidi ndiraruta gakara thida bandi we band ni nani modo itagwa pipi solo no yo no nyita dress code aya tonia ligete haria maruini Ken wina Filipi ino zone ya mataraigwa ya mitwe tawa Filipi uwa gatire maiga kau tata igibuko kiu kiabe ono badire turaga ngai twende sana kifugo kimwe tu nigetha turehe Gororo the daughter. Goja. Hena kaudo tutaraigwa haha ndenda kuigirira headphone microphone nigetha andu maigue hena magithakaga 1 2 twende sana baba. Wacha tuimbiwe na Tony. Tony. Anapenda vitu vya bei kali kama hajui hata sina mali. Ananiomba vitu vya bei kali kama anapenda vitu vya bei kali. Anapenda vitu vya bei kali kama hajui hata sina mali. Ananiomba vitu vya bei kali nikiwa sina hata anijali. Mama Camilio yetagwa band ya Inoro TV na gwa kahinda gaka ndiramenya kana kurathia atia mundu gwitwo Gororo the daughter ni wendeda gukorwo kirehe tha ici ako wapi
Ani ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ mũbango wona ndahũra rĩ ngoja kidogo ndahũra okorwo nĩ pipi solo agoka akanengereria mũndũ wa pipi solo kamũira ngororo agĩrĩtwo githĩ tiguo tũthake rĩu anapenda vitu vya bei kali ana mtu wa gita ni muone kitambo before tulete gorro the daughter on Raima jini badi yake 1 2 3 kamata dancers kujeni hapa kujeni hapa kujeni hapa kujeni hapa kujeni hapa dancers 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 Goja, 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 goja. Dancers, dancers. Anapenda vitu vya bei kali, anasijui sina mali. Anapenda vitu vya piga. Wacheza kucheza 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 kucheza. Anapenda vitu vya bei kali ama hajui hata sina mali anapenda vitu vya bei kali Ore mwana wa Facebook live naona sana tuingie kuingia Oguo ona kirabu ngeikara otere kiria ugukora bandi igarura no baka no ona ginya kirabu uthia ko tukuina gospel ugakora ni maikiro waingirire stage arakwete maiko iguru ukaigwa ro watu gukori mago Abuna mia maikiro kirabu ni hare andu maugaga cheze atemethio makainiro rwa John Jage mago Kwada sana nileteni ngorro the daughter herself twende tena sana Facebook live ni mwana wa Inoro FM YouTube na Inoro TV karibu mama karibu Karibu mama, karibu. Eta Ngororo the daughter. Ngoja usikie sauti sasa. Ndoinya koroga mia mondo na komwera tene ora mwenda. Nangara ine tomade, ngora kora wasuri roneke ondo. Sakutendera
Gororo the doctor, doctor ni D-O-T-A, doctor ni D-O-T-A, Gororo the doctor, D-O-T-A, twende sana. Ito samana ya kanitha inara kiumia, amiateraga inondaga simaga hidisu. Oke hingo maithani ndinaga, gorotaga ngeranga indathimeraga. Beregete, umenyanga ithi, zakutendereza tawakanite. Yakuimbeiria ngerega nawe, gekengia maithoria sivika makigega.
Kuja hapa mama, kuja. Hapo. You get them on our YouTube live, Facebook live, get them on our TikTok live. Making jockey batizo Kenya Marmana Johnny Kaidongo Anianir Kamau Emma Mwangi batizo Kenya Miriam Kenya, thank you so much. Odotago John asante. Thank you. Wanjiwera aweruwe gunanake ata wanjiwera aweruwe gunanake wanjiwera aweruwe gunanake wenda raira chanda sake kaya kwanda wakuatana neke tanengai okera adimanaga ongewe maathina ngaraira ongethaitha ngaya ndaithie ongeaya gerora muthanya aetare irei ndare yaku neria muraria neria muranyua kanyoni gakoe hithaithe na riria kwario gathima meario kuria andu umataya gondeto. Johnny Kimani Mermana kuna batizo Kenya. Anianir Kamau, thank you. Mary Full of Fongas, thank you. Watu wa Nyeri Niroba Joy Morugi DJ Manur Blessing Blessed Modo etako Tramakin Jockey Mikael Maina Wanjiwera awiruwe gunanake Agai Wethera yada sana siake Kaya kwanda wakuatana neke Nani ngai okera athimanaga Ongewe maathina ngeraina Ongethaitha kaya ndaithie Ongeaya gerora muthanya Aetara irei indari yaku Neria muraria Neria muranyua Kanyoni igakoe hithaithe Na riria kwario Gathima meario Kuria andu umataya gondeto. Erima gudere msichabo machario wa irimo hai joy ni aje wakigosho wapisie kangemi jenga Alex waje mipishori jora mwangi koba gasharo wa A+ jenga wanyira mokua joa nishikewa jenga wanyira mokua, thank you. Osana waku tusikithi kiwanyo kavi Mike ni aje Alice mashana kuona makadams wamboi ni aje Tiki konyori okoda agofuta ni edewera
makaima igawaneke wathikanirio memara serua nesia tigeira nyanage ciana ngakuririkana nyanage ciana ngakuririkana macio makona ndarĩ magũrũ makwa woi Alex Watami Pishori, Garoya Junior, Tegawani no Muku, Amadio Monkey. 1, 2, 3, go madam. Wasiragi Angono, Hana Saitani, Sokaragre, Wasiragi Angono, Hana Saitani, Wasiragi Angono, Hana Saitani, Inyangerira Akumenya Nana, Pasarina Nayo, Diganeria. Gotire kendo kioru na kuheo ciana cihana ithe na mutikoro wa mwana ithe ngai ukonaga kani extra kare agakoro ukazuragia weko kaigwa ciana irio teigeta na baba taririkana wanigira nanda ona itakwenda maithori makoima ona itakwenda maithori makoima dakika 15.
sasa. Twende mama. Twende. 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 Watu wa Facebook nyinyi. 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 Wewe Zakayo kama wewe. Derito wasemo estadu. Yoshuro waraini shiroka muranga. Urasoka li. Naiste Junior drama kijoki. Yazake mara. Maria toneka nawe, asari ni mwendwa, uria kae wa mara
Maina Luce que no dio mashawala Natani aje George Boro ni aje mashawala na kuna sana sana Steven Boro Ibrahim ke boy thank you Otamizaga kisiria nakoheaga Otamizaga ikiana tokia na gato inawe watiganire ndotithira tikoria na tiwera nare motivetana nikeni kosa Otamizaga kisiria nakoheaga Otamizaga ikiana tokia na gato inawe watiganire ndotithira tikoria na tiwera nare motivetana nikeni kosa Cheza mama cheza mama cheza mama cheza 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 Ada family subu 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 ada subu kumara wa modi ororoka wanasema tu zubu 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 Adwa Facebook YouTube Inoro TV Mwalia mwana wene na mumenyera muthuri na ciana Kibisha mtu wa drums ukimbisha kidogo. Hatuwezi enda pole pole hivyo. Yawa.
Patricia. Kanda family. Anthony Mora, I left my son. Salena Guana, come on, my speaker. Thank you, come on, get them. Come on, get them. I want them. Osana Wakutus. Come on, Adams. Julia Wadaya, thank you. Clement Wawero, Lukwa Moshiri, Debo Akanairo. No.
dakika za mwisho mwisho mwisho. No karege mwiri acoke okerege akainaga wega ni atige gutuku coka aria ithoma comment ithatu murehe irege aria ndiramainiria 1 2 3 kamata twende kuja twende murahura tukidansaga mama wao ni ugutiga wao mama wao ndo turekera imaxi turehere mwiri tucio nginya twende sana kuja na tumaringo maringo Gororo the daughter. Na ndo ingine meko mweterere muno makiria. Joy huyu anaweza kuwa mama mdogo wangu Spice Magena. Rugumi wa Kivoi. Hi Joy. Ako mwa. The girl is moto marman. Da mama ikiria domereli cia Facebook. Kama inathite YouTube. Julia modha no gutheka theka. Joy please arudie hiyo wimbo. Wimbo gani? Haya Shiro she blessed. Dada komya ni borori kwa mureda sokere moto kuliko guy. Nimo wewe. Adofe gathi YouTube. Muraga kindu gitagwo. Muko dathomeu. Mwana wa Facebook, mwana wa YouTube naona tena sana Verosa na kuona tena sana Karori Joseph. Hi Joy ni Joseph kutoka kabisa. Mimi ni mgeni na show iko top na songs yako iko top. Karori Joseph. Gororo the daughter una feel aje? Ndaigua ndi mukeno muno. Kamera yaku ni iria. Iria masha. Kamera ukorugame haha rigu. Ngetha woneka nini? Na nie jire haha uguo. Heni kaundu ta kau Good. Oi wethe. Ndi mukeno muno. Ngai wa ni arurumaga. Ngai ururumaga uguo. Kugira. Nĩ tũindo twega ukahũthagĩra maita maingĩ getha ũkinyĩre ndũcio yakwa nenda ngũhe ndagĩka igĩrĩ ũgeithia andũ erĩ atatũ ũguo na ũkĩmere uma kwa Inoro TV na mwena wa Inoro FM tũnyitĩrwo nĩ Cohi wa Ithabeth na mũndũ gwĩtwo Gordon wa Digital kamera yaku nĩ ĩrĩa na ũgeithia andũ erĩ atatũ no mere wonekanaga TikTok wĩtagwo atĩa Facebook kahinda gaka nĩ gaku wĩ woika Ngeithie macambĩki makwa mothe njoke nyambe njĩre my son happy birthday etagwo atĩa Maxwell Oh, muinere, wena mururi uguo othe nocoke mwire na Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Maxwell. Happy birthday to you. Wow, na ndikendete ana ithu tukendete muno ko tutikoi na twina tuiretu gitu nyumba Maxwell we no ukumenya uri ukwenda gwika ta reke ngwira gikonyore ugerie ucoke ha ugerie ucoke haha njoke ngeithi mam na baba Ngororo na Nyawira njoke ngeithie mwena uriku me Kiambu thaa ici okay njoke ngeithie andu yothe gwitu Thubukia njoke ngeithie aria mandehire owe wakwa Ngaru ya Junior Morohi athio mwira no tumugoithie na gitu njoke ngeithie aria mandehire Lisa Haivin Lawrence na Maria ndimere ni thank you Lawrence ni best yakwa ana ni best yakwa yanga njoke ngeithie Ndungu wa Kajiado wa Highgate njoke ngeithie Dennis Muthoni mugeithie tu tondu ni ahura thimu njoke ngeithie Dennis Muthoni ngeithie Dennis Muthoni reke kamera yake ngeithie Dennis tuthie tukimageithagia njoke ngeithie Beni andu othe a Ngaracia High Point mugeithike muno yes njoke ngeithie Nyandarua Trusan
Nyandoro Trusa ne kule mwana wa Qatar. Yeah. Joke gwire ni thekio muno. Nikuhe chance ino. Alafu Donaria isini uraina kamera ine. Oinire. Joke gaithie. Mary Marisa JJ. Joke gaithie Julia Botaya. Joke gaithi mamuria ndigeire Maxwell. Na baba. Na ndothe amucie. Thank you so much. Joke gaithi John wito. Jose wito. Njoroge wito. Na Samu. Ni mortician. Thank you so much. Na Jabi wito. Kwa hiyo ni timu ngima ya Ngai ya Chelsea. Atiriri, rwimbo rwaku rwetwa te YouTube. Memory cia ruo. Kure mwana wa TikTok witagwo atia? Ngororo the daughter. Ngororo the daughter. Yeah. Na kinya YouTube. Kila handu. Daughter ni DOTA. DOTA. Oginya Facebook. Yeah. Taina Modo witagwo Pipi Solo umuthi tamaka Pipi Solo umuthi nona umuthi tathaka kifungo kimwe tu nigetha kaine hena andu Facebook ni metie na fujo muno tuthie cheza kumenyana nawe twasiarira nawe okindiganeria ndarage ciana acitũ ndĩrĩo nyiki ndarage ciana acitũ ndĩrĩo nyiki ndigagwo nĩ kĩo atĩ kandirĩagwo memore cirua nĩcio ndigĩire nyanage ciana ngakũririkana nyanage ciana ngakũririkana hana na ruria tureciria thaka uguo riu nigetha tukaingiria riu cheza 1 2 twende sana hapo twende mama hapo ni kwa Inono TV gweciragia ngono hano saitani bio kinyagerira akumenyana nawe bio twasiarira ndĩrĩo nyiki ndarage ciana acitũ ndĩrĩo nyiki ndigagwo nĩ kĩo atĩ kandirĩogwo memore cirua nĩcio ndigĩire nyanage ciana ngakũririkana nyanage ciana ngakũririkana
murari wa Inooro TV uratuthikirane waku mucie kuri mwena wa Inooro TV. Thank you so much goko mwena wa Inooro TV. Reke nyambe ngurikania ati wega kuri mwena wa Inooro FM no uratuthikiria tugaga ni mucie wa tugino tana na nikio turagutanahira utano yo each and every Friday kuma thaa 4:30 cia tuko nginyagia thaa 7 na kajiketa ngororo the dota kuma thaa 4:30 cia tuko nginyagia thaa 7 cia kiroko muthenya wa each and every Friday na nije sagwo Joy wa Macharia ona kure mwena wa Inooro FM twina mundu etagwo Cohi wa Ithafethi tondu nginya Gordon wa digital arioko thengio muno makiria ni ndenda ngurehere haudaneka ni ndenda ngurehere mundu etagwo Lady Wanja. Now by the way, this is a legend. She's a legend. We love her. She has a very beautiful she has a very beautiful voice. Drada modo gwetoka na band yakwa inilete on stage Lady Wanja. Pipi solo ofatiteka uolege weka. Kamera nigethe kuona urarehe mundu wa maana. Eka rigi. Pure sana. Now introducing our one and only, an icon, a legend. Wow. Lady Wanja. Mama yetu, mama yetu. Lady Wanja, mama yangu, karibu mama yangu. Mwendo wakwa sikwirwo ni nie ndeonera uri na tina moyembaneirie aromemerirwo merwamba tini ndoigire ni gikuyu ndukorwo ni ndoigire ngeire arume ni njegeni yetagwo Lady Wanja mama yangu mimi Shamara kuigua ndare muthuri arumemerirwo merwamba tini ndoigire ni gikuyu ndukorwo ni ndoigire ngeire arume ni njegeni ona ndingiugite uguo arume ni njegeni rwambaro wao Shamara mwiri waku ni bebe mwanake ongetoire we mucakwe ungitha turi twagathira yaya ndaitayo ni nyoria kanju arumemerirwo merwamba tini ndoigire ni gikuyu ndukorwo ni ndoigire ngeire arume ni njegeni. Our beautiful mother is in the house. Rembo sana. Karibu mama. Ore mwana wa Facebook live tunaona moto tuma fire emoji Marmana kuona Nwajiro na kuona Instadu Johnny Duo Smart Girl Jamaican Jockey Man Diongo Margaret Kenyi na kuona tena sana Joy Kasa Deno Ajuja from Poder Luncios and Boros John Hero Oro mwere waku ni bebe mwanake ongetoire we mucakwe ungithandure twagathira oro irio ngiaganire tene nigutangatangwo ni andu aingi atuikire ta kioro gia kanju arumemerirwo meromba tini ndaigire ni gikuyu na ndukorwo ni nie ndaigire ingiogire arume ni njegeni
Finally, no waka kwa Inoro. Finally. Okone mushie. I am telling you, karibu Watu sana. wengi sana. Tukwendete muno by the way. Thank you muno. Na finally no woka thini wa Mugithi for the first time. Ndamenya he na 1 Eko. Ndirakimenya na andu aingĩ nĩmenda kũmenya atĩrĩ nĩma Queen Jane arĩ your sister. Are my sister. Blood. Blood sister. Thakame. Nyina umwe na ithe umwe. Oh. Ti uria gũtuĩkaga atĩ tena nyina ũngĩmenya ona ni nĩ njũĩ. Tũrĩ ithe umwe. Tũrĩ ithe umwe biũ. Na atutigire 15 years ago. Aya 2000. Miaka 15 mithiru. Oguo twina kiririkano giake kia miaka 15. Oh. Na tugagika Sunday no. Sunday no mweri 29 tondu no muthenya uria akuite. Mweri 29 niguo akuite mwaka ucio akirwa 2010. June 29 tugoka niko tugakorwo haria ujeire haria ugithiro iruri bypass no nginya tugoka haria Membure Sunday tugatinda kuu na turare tugikungwira tukiririkanaga nyimbo ciake na maundu make mothe aini othe magakorwo hau na ni turakiuria andu othe magagiuka nigetha tunyitanire hamwe nginya na enjoy ni ndagwita miaka no nginya ngoka tondu twamwendete muno nginya mabundi a mitabo ni ndame no nginya magoka ni twendete Queen Jane muno you cannot tuli ona andu maruga and she's very pretty magitumaga hugs ni hug emojis ndrenda otoineta cia Queen Jane nigetha pio muthenya ucio wa Sunday nige tugakorwo ku kari gani tugakorwo hamwe thank you anega kena ndona andu mokite aha thank you so much twende sana my favorite down family si tuko na uniform tulisema Vanessa Kateri na kuona tena Esther na kuona sana Blacky Jerry wangataka Johnny Du Jordan Makaya Mase Macharia Martin Kagweri na kuona tena sana Vero Liza na kuona sana David Gatweri Shomona thank you so much Joroge wa Nyabura Nyerera wendo wito toka memori wa itimo nawe kere ciara mato ukaiguende to ciarata wendo wako ningwendete nawe ndoria wa thakame ningwendete jaja ko ayakewarie shwa Shomona twende sana yoyagira wendo wito keragai atuhatithia tukagia na mucie wito tuturani twendanite mwendwa wakwa ningwendete nawe ndoria wa thakame ningwendete jata yako ayakiwari
baby nakuona sana, MK nakuona tena sana. What is happening? Washuka Ureta wa Makmo Shaggy Karashilo ni kumoto wakigetu ya John Fastman. She baby thank you Gabu pianist asante sana. Nyambuka Flina kuona sana Mkoli thank you so much. John Fastman thank you so much. Yule joe mwendo wako niaga tu mwaodho niarata no mashiora mwendo wako atingegi ya inyamae mwendo wako ningwendete nawe ndoria wathakame ningwendete jata yako akiwalie Gasho between wangare wa mwalimu Aires manjana kuona sana Aizo wa Boston. Cheza mama. Shawara. Sure. Maya Keina kuona sana. Twende sana. Usawa gashosho kegu moto making junkie. Nice Junior. Jesse Boro na kuona tena sana nducheza. Jesse Boro thank you so much. Yeah. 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 Facebook na Inoro FM. Acha ra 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 ra. Twende sana baby solo. Susie Mochiri thank you so much mudo etagwa. Ane wachiro mwirure twende sana. Kirende titharone kiaremira musa ikoyo nakyo getire agetatigaire kirende gakuithiria muthuri bunda mataro manyu ndoiganie ndikomenda muraigua wairuneke ukaigua uri mwatuana na mwendwa wakwa kaetu endana na switi twaraga mundu ukoigua gwa muraigua no ndingemutiga Noma sana. Ana ni dige wotiga.
Wagena ngoma gira wendo Ngai wikyo ngendigi thokania nake Moraigua woiru neke Mukaigua oru mwatuana na mwendwa wako Kae tuendana na switi twaraga mundu Mukaigua gua moraigua no ndige mutiga Kana ya Ngai Moraigua woiru neke Mukaigua oru mwatuana na mwendwa wako Kae tuendana na switi twaraga mundu Mukaigua gua moraigua no ndige mutiga Duchi na kuona sana Ani wachiro wa moirore Otire kendo kegoro woita wendo Wendo ndungi gura thoko kana nduka-ine Wendane kiheo kiumaga kuri Ngai Aye switi ndige gutiga ni undu wao Moraigua woiru neke Mukaigua oru mwatuana na mwendwa wakwa Kae tuendana na switi twaraga mundu Mukaigua gua moraigua no ndige mutiga Etagwa Lady Wanja Chenga TikTok nini? Wasai wa Kikuyu Mashawa na Nakuru Manzini Kagueri. Twende nalo, twende nalo. 1, 2, 3, haya. Ithe watwana twakwa we wanyendire. Itarĩta ndundure tihotaga. Getwaragie biũ rĩrĩa tũkenete. Tondũ kwaria waniĩ no kuo kwendana. Ririkana nĩ wendo watuohanirie. Wendo nĩguo watũtuire kĩndũ kĩmwe. Nĩtũgerie kũmenyerera wendo ũyũ. Tondũ nĩguo ũtũma. Panda kidogo, tupande, tupande. Ati Joy unaritariate. Pini ya kuritariate. Kurumirira ewaje okire indo ciaku anie
Tambora na kwanza na sena geshoro wanai. Chudiglo. Wadutire kuri aciaria kwa na hinya. Twendanire nginya ngĩkũrũmĩrĩra. Nĩ wanjĩhongere indo ciaku weniĩ. Na nokĩo ũiguaga ngĩtanio nawe wendo. Ririkana nĩ wendo watuohanirie. Wendo nĩguo watũtuire kĩndũ kĩmwe. Nĩtũgeria kũmenyerera wendo ũyũ. Tondũ nĩguo gĩtũma tũnyararane. Etagwo Lady Wanchi. Thambo moja tigarĩtie ndagĩka 32. Tũtire rũrĩra nĩkĩ gĩkĩ waiya twaithanirie gũgĩtuĩka ithuerĩ no tũtũranie ririkana nĩ wendo watuohanirie wendo nĩguo watũtuire kĩndũ kĩmwe nĩtũgerie kũmenyerera wendo ũyũ tondũ nĩguo gĩtũma tũnyararane. Watũtuire kĩndũ kĩmwe nĩtũgeria kũmenyerera wendo ũyũ tondũ nĩguo gĩtũma tũnyararane. Ũcio mũndũ cokerere Ngai ririkana nĩ wendo watuohanirie wendo nĩguo watũtuire kĩndũ kĩmwe nĩtũgeria kũmenyerera wendo ũyũ tondũ nĩguo gĩtũma tũnyararane. Woshia moda ideia.
twĩthagathage nĩguo thutha-inĩ tũgatũrania nĩ warĩkirie kothi mũnyeni no kĩandĩkwo wĩra ndũrĩ wa njĩra nĩna rũgũrũ kĩndũ akwa kana nĩ itherero no kamũhũthia nĩko kaharũrũkagia mwatũ wĩhĩkahĩke citi mũgogo tanatendera kũrĩkanĩra gũtingĩgiria ndeto ihĩtane tumagwo Kenya no kamuhuthia niko kaharũrũkagia mwatũ wĩhĩkahĩke ciki mũgogo tanatendera kũrĩkanĩra gũtingĩgiria ndeto ihĩtane kamuhuthia niko kaharũrũkagia mwatũ wĩhĩkahĩke citi mũgogo tanatendera kũrĩkanĩra gũtingĩgiria ndeto ihĩtane Junior Bibu nakuona sana ati najificha hapana napata watu wacheze hivi hivi kerende wanja aina korasi orege murore ora goina aina korasi orege aina go thaka korasi kamuhuthia niko kaharũrũkagia mwatũ wĩhĩkahĩke citi mũgogo tanatendera kũrĩkanĩra gũtingĩgiria ndeto ihĩtane aina go guore koirero
nĩ ndakuona na Little League Ziggy na mũndũ wĩtagwo Yakoba Njuguna Joe. Haya arata kuma kweraga onye utigane nanie ngetuĩka mũtumia utaga wĩra wa kũina nyenda kwĩringĩrĩirie nĩrĩndĩ wanjandia kũĩ nĩwe wokire kũnjetha na no wakĩoĩ ndĩ mũini. Mwana wa Inoro TV YouTube ndona Little Ziggy na mũndũ wĩtagwo Eunice Kamana urauga kaende Idil Computers nĩ ndakuona na Kenneth Mwangi wewe Atando tena nĩ tene thutha-inĩ nĩ mũgiano ingĩenda ngainĩra ihũgũ gĩtamũkore kĩronda ikwenda kũrũgarũgia gĩtagĩtheri gĩa cumbĩ macokio ngwenda na ihenya na no tigwo kĩarĩria. mũndũ wĩtagwo Miriam Wambura nĩ ndakuona na Benson Gaitho, Francis Kenyanjui, Cecilia Njoge na mũndũ wĩtagwo Kamau Kairemi. Virginia Waitherero kũhana atĩa? Moto sana. Atondo tene nĩ tene thutha-inĩ nĩ mũgiano ikwenda ngainĩra ihũgũ gĩtamũkore kĩronda ikwenda kũrũgarũgia gĩtagĩtheri gĩa cumbĩ macokio ngwenda na ihenya na no tigwo kĩarĩria. Kaende Lady Wanja ewe Joseph Kariuki kwero atĩa mũnyiri wa waya mũndũ wĩtagwo Samuel Gachie Nyambura. Haya kaende mwana wa Inoro TV YouTube mũndũ wĩtagwo Lewel Karoya vipi na mũndũ wĩtagwo Yakob arauga nĩ fire arauga Lady Wanja yuko sana. Njuguna Joe awesome. Inoro TV TikTok nĩ ndakuona mũndũ wĩtagwo Bobogal Graphics, Ronald Thuo nĩ ndakuona nawe Martin Kagũire na mũndũ wĩtagwo Mato Villager Sam Kangara kũhana atĩa? Etagwo Lady Wanja David Gatiri kũhana atĩa? Maureen Gethine na mũndũ wĩtagwo Shiko Winnie Waroige na Jose Kimsi Elias Mambo moto kaende.
ndakona Sami Mwanje Vanessa Gasheri ndakona Ginya wa Monica wa Electronic Junior Viva Asema ni moto sana Quinta Ngoge Pali Mwangi Marmane Dakura Roga Shamora Dramaik Joki na Sami Ukamwaje Caroline Yashira Roga Shua Shua Hey Matganje Bitsi Gashara mwana hanetawe Haya Amohi nyama ido ajere Riekegio Adienga moikero ero dagana Areo nenga gidi kanone Metugo taya kulenge Dikienda mono ongo Haya Etagole Diwanja Nemogido Inoro FM Inoro TV Friday nights Wewe Doris Wabui wa Mushiri kuhana atia Ndakuona Gashohe between Wakahonige ide kamono Kaende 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 Ha Heya Hey Ati Ati Doris Wabui ni waigwa Doris Wabui wa Mushiri Wainaina pige mono Kasarani Agitare kama wala net Ndako na wajiro wa doro Walouga kande sana Kumakayole Junction ndako na Vaita aka Motherboard David Katsini ndako na nae Virginia Ronald Ruo wewe
Njogona mwana wa mwe orauga wendete rwimbo rwitagwo arume arume nĩ nyamũ. Aya Fred Njogona kũhana atĩa ngeithĩria andũ othe a Mwiki. Mũndũ wĩtagwo Kim Race nĩ ndakuona mwena wa Phase 3. Esther Mũrugi onawe nĩ ndakuona. Referee mwenyewe Geitheka brother Njogona wa Irimo Geitheka brother Wanire no kenjera no agwana nie mwanake wewe ngire namba cia thimo nje ningeone oriro ukiuga kwanyu wĩra-inĩ ũkoragwo rĩ mũndũ ci kũnyandĩkithia wĩra tũrĩ na mũrũ wa maitũ ĩgithio rĩkoni mani ona ndũrĩ wĩra ũrutaga nginya namba iria cia thimũ waete ciarĩ cia bakũ Alex Oja bibi sorry Wajirire ngũrehere mũrũ wa maitũ mwandĩke ũkiuga ng'ang'iria nene nĩirenda kĩndũ kĩnini ũkĩra mũrũ wa maitũ mũkoma theri mwanake thikũ ici maticionagwo thiũke na ngiri ithano ĩgithio rĩkoni mani ona ndũrĩ wĩra ũrutaga nginya namba iria cia thimũ wete ciarĩ cia bakũ Solomon Ndegwa ndĩtegagwo na andũ anothathamaki mwanake ũyũ ngĩnditonyaga ngari atĩ tondũ nĩ aruruma akahe namba cia thimũ atĩ ũnjige igũrũ igũrũ wĩra wĩna mambere naguo natotete mbaũ ĩgithio rĩkoni mani ona ndũrĩ wĩra ũrutaga nginya namba iria cia thimũ wete ciarĩ cia bakũ Country Gang nĩ ndakuona na John Wanjiru Cyrus Mwangi ndĩraiguĩte nĩ ũrohetwo mĩaka mũgwanja mwanake atĩ wendetie Nairobi nũkoiga yothe nĩ yaku ũgĩikio ngono gĩtuĩka no nginya ũkahorio cũrũ ũrabaithikiri tanganie ningĩenda kuonwo nawe ĩgithio rĩkoni mani ona rũrĩ wĩra ũrutaga nginya namba iria cia thimũ wete ciarĩ cia bakũ Wajirire ngũrehere mũrũ wa maitũ mwandĩke ũkiuga ing'ang'iria nene nĩirenda kĩndũ kĩnini ũkĩra mũrũ wa maitũ mũkoma theri mwanake thikũ ici maticionagwo thiũke na ngiri ithano ĩgithio rĩkoni mani ona ndũrĩ wĩra ũrutaga nginya namba iria cia thimũ wete ciarĩ cia bakũ ndĩtegagwo na andũ anothathamaki mwanake ũyũ ngĩnditonyaga ngari atĩ tondũ nĩ aruruma nakahe namba cia thimũ atĩ ũnjige igũrũ igũrũ wĩra wĩna mambere naguo natotete mbaũ ĩgithio rĩkoni mani ona ndũrĩ wĩra ũrutaga nginya namba iria cia thimũ wete ciarĩ cia bakũ Tutakaraja nenda kuona Ruga show iko fire Hollywood ndio
Moto Fire unaitagwa Trackstars Entertainment. Wewe DJ Magic, asante sana. Veronica kaende Nĩrerirwo nĩ ũrohetwo mĩaka mũgwanja mwanake atĩ wendetie Nairobi na koiga yothe nĩ igua goro Kigai oikia ngono gĩtuĩka no nginya ũkahoria ũcũrũ ũramaithikiri tanganie ndingĩenda kuonwo nawe githĩ ũrĩko nĩ mani ona ndũrĩ wĩra ũrutaga nginya namba iria cia thimũ wahete ciarĩ cia bako ndagĩka nĩ ithano ciatigara andũ marauga ndũkaume gũkũ ũtainĩte gathoni nani nginya mũngĩtũthakĩra rũu gathoni twende mama twende ũcio mũndũ Oshia modo Sha Nengai yetwekire mukwa mwanake gwake garagara ngicoka guthie gukima irio ngetia ngioraga nyongo tera mami wito ni coria kigera ndarenda kuigua ndakiuga coria ninire muthungu kirathi ciake akiruta nguo cia kwa nyumba agicikagia nanja akijera ndarenda kunyona gwake ndina hathara ndakiuga mundu uria kahingia ni akariha hathara yo Ciria nderuta muoyo ndaimira kiandege maguru nguĩte mbegega ciakwa ndakinya nyahururu ngiona ndeikia kĩrurumo-inĩ na rĩrĩa ndarĩ kĩrurumo-inĩ kĩenda kwĩruta muoyo mũtumia warĩ mũjaruo nĩwe wahonokirie agĩthaitha ndĩkerute muoyo na ndĩmũhe thĩna wakwa mũtumia ũcio mũjaruo ndamũhe mathĩna makwa akĩnjĩra nĩtũgũthiĩ nake Gĩthumo ndigekũrĩra nĩ mũhũri wa biacara na tũraga atarĩ mwana akĩnjĩra tũgũthiĩ nake ngatuĩke ta mwana wake na rĩrĩa twaingĩrire mbathi-inĩ tũrorete Gĩthumo ndaririkana ndiũĩ kũrĩa arĩ niĩ ngĩringwo nĩ tha ngĩremwo nĩ gũkirĩrĩria ngĩrĩra mũno ta kana Oshia modo tũgĩthiĩ thabarĩ itũ wega na tũgĩkinya Gĩthumo ona gũtuĩka ndarĩ mũrwaru nĩ ihoru na gũkũ bici irio cia Gĩthumo nĩ ngima na cia mboga nĩ thamaki rĩarĩ rita rĩakwa rĩa mbere kũrĩa ngima na thamaki na rĩrĩa thamaki ngĩmenyera tondũ gũkũ Gĩthumo andũ gũkũ matiũĩ gĩtheri marĩaga thamaki nacio kanda cinjiguithagie atĩ ndĩigue ndĩ mũciĩ ũndũ ũrĩa wakĩrĩ mũnene twakinya Gĩthumo thĩinĩ kwa mũtumia ũcio hwaĩ-inĩ kwahanaga mũcemanio kanda cia Gĩthumo kengwĩre ciokĩte cirĩ matawa ciaigua atĩ nĩ kũrĩ mũgeni mũirĩtu we Nyahururu cikĩgeithia wega cikenete cigĩthekaga mũno cikĩnjũria niĩ njĩtagwo atĩa ngĩciĩra nyegete ndi imwe ciugaga nĩ cia nyenda atĩ ndĩ Black Beauty Oshia modo gũkũndũraga na maithori ngĩrĩrĩra wenda witũ maiciti korwo nĩ kwendete gũkũ ingĩrĩ na mũthuri ngĩthiĩ thoko kana nduka-inĩ kanda cinyumaga thutha cikĩnjĩtaga Nyakobi kakaconi Black Beauty wendo waku nĩo menyereire tondũ cia gũkũ ciheaga ngima na thamaki atĩ nĩguo twendane noguo wendo waku mũnyendi ndingĩwendia irio cia nda
undũire menyereire wendo ũtukũ ndionaga toro igũrũ rĩa wendo witũ tondũ njikaraga ta mũndũ warwarire hatibĩria ũtukũ ngore kwarũraga kama meciria no ta gĩthei kiriri kororokaka ũkaũngĩre nĩgetha ngoro na mwĩrĩ ikorwo na thayũ aiyo Wow. Ithaa rĩa thira ũguo. Tamaka. No hena rwĩmbo rũmwe Lady Wanja. Ndĩmwĩta maitũ ndĩmũtengũraga. Hena rwĩmbo rũmwe ũtananyinĩra. Rũrũ rwa thutha-inĩ rũrũ. Rũrũ ũrĩkũ? Rũretwo atĩa? Mere? Matigeke atĩa? Matiũĩ hathara. Matiũĩ hathara. Wareka kũina no gakorasi kamwe tu ka rwĩmbo kũ. Gakorasi kamwe. Amageria atĩa? Matiũĩ. Kana ithe wa twana twaku. Andwani nderehe ngoyoro wega wĩiguĩre tondũ niĩ nĩ njũĩ hetwo nyĩtwo nyingĩ cia mũhuhu andũ arĩa moragia tũgĩtigana atĩa makũngũĩre moragia gũkahĩa arĩ kwene magote makũngũĩre matiũĩ hathara matiũĩ kwa nyina nũraire matiũĩ hathara matiũĩ kwa nyina my favorite song. Matthew Yara. Hiya. Kana nete iria ciĩrĩga kwario kwanjo. Rĩrĩa moigaga ndeto iguaga ũiru nĩ ũndũ wao. Tamaconarire ngĩmera ihinda rĩa kũiguĩrwo ũiru. Rĩthire tene matigarĩtie rĩa kũiguĩrwo tha. Joya kenjera ndaria tatumia 12. Joya kenjera ndaria tatumia 10. Ogoro itherero ithũĩro. Kũria nĩ kũkwega thĩ wagĩte mũkweni. Tũire njũrũraga ngĩgwetha. Kĩngĩrĩirie wendo ngoro-inĩ na kuburi. Kairwo kana gakahĩ. Gathekaga ũrĩa wathekaga. Nĩko gatũmaga ngoro yakwa ĩhorere. Ndona maitho mahana maku ngahorera. Wĩ mwendwa worire ndĩ mũritũ. Waumire nyũmba ta thaa ithatũ cia ũtukũ. Twagwethire ũkĩnyua kagera. Tũtũire tũrorete thome na maithori. Kairwo kana gakahĩ. Gathekaga ũrĩa wathekaga. Nĩko gatũmaga ngoro yakwa ĩhorere. Ndona maitho mahana maku ngahorera. Thank you, Lady Wanja. Wow. Thauti yo ndĩrĩ yathira nginya ũmũthĩ. Ndiũ kana igua thauti. Nĩguo, by the way. Ĩno yakwa ndiũ kana nĩ ĩgakinyia kũ. Already nĩ njinĩte tiuta. Ngai ndigarĩtie mĩini. Kamera ya mũndũ gwĩ our mom. Kamera ya our mom. Ĩciria nĩ ĩno. Nĩgetha tũkorwo tũkĩaria nake atwĩre aigua atĩa gũka gũkũ Inooro for the first time. Kamera ya our mom nĩ ĩno. Nĩ njana ĩno ĩna white. Nĩ ĩno. Ndamĩona. Ehe. Kamera nĩ ũranyona? Kamera nĩ ũramuona? Joy, tirita rĩakwa rĩa mbere gũka. Mũgithi wa Inooro na Joy wa Macharia. Wa Joy wa Macharia ndiũkĩte. No ndĩ ndoka tene hau kabere. Nyokabi toro. Ona ti nyokabi na hau mbere. Na hau mũgithi ũrĩa wĩtagwo cũcũ thaa ici gũkũ. Yes. Nĩ ndokĩte. Wow. Niĩ ndĩokuona ndirĩ na ũru na ndĩomũmenyereraga nĩ Jehova. Piu. Waigua atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Ũmũthĩ ndaigua wega mũno. Co-host na your daughter. Ndaigua ndĩ mũciĩ. Hostĩtwo nĩ my daughter haha. Ndaigua ndĩ mũndũ mũkenu, ndaigua ngenerũkĩte gĩkeno kĩrĩa gĩakenagwo nĩ akeni arĩa makenaga hĩndĩ ĩyo makena makenuka. Thank you so much. Yes. Na ndiũ kana hena andũ erĩ atatũ ũngĩenda kũgeithia nĩgetha tũrĩkĩrĩrie safari. No nyende kũgeithia itekũgweta rĩtwa njuge macambĩki othe na andũ othe a Kenya na andũ othe a Mombatha matongoretio nĩ Mama Karo na mũtumia ũgwĩtwo Wanjeri wa Kĩgotho, na ngeithie mũthuri ũrĩa ũnyendete mũno etagwo Francis Njenga wa Ruo, na njoke ngeithie ciana citũ ciothe itegũtigia, na ngeithie kĩhĩe kwa gĩtagwo Solomon na ciana cia my sister ciothe na cia my brother ciothe
na Betina harĩa hothe ũrĩ ũgeithĩke, na ndingĩriganĩrwo nĩ kũgeithia andũ a Rongai matongoretio nĩ senior othe, andũ a Rongai mageithĩke, na Ngong'u yothe matongoretio nĩ senior mageithĩke mũno, na Ngai amarathime, na nĩndakena na inoro rĩrotũra. Mashabiki ma Queen Jane. Mashabiki ma Queen Jane na moda mageithia mothe, na ndamera magoka harĩa tũgacemania Sunday mweri 29 nĩgetha tũkũngũĩre Queen Jane, na Toma Jane yaika aini othe makaina hau. Koguo mũndũ wothe ũigua rwĩmbo rũrũ rwega, rwĩ rwa kĩgoco, rwĩ rwa mũthũngũtho, nĩ aratũ oke hau nĩgetha tũnyitanĩre hamwe mũthenya wa Sunday mweri 29 gũkũngũĩra Queen Jane mĩaka 15 kuma hĩndĩ ĩrĩa ahurũkire. Na nĩmenyaga ndũndaga kwaria ndeto mũno.